Igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, itanya inene arĩ kwarahũra ũrĩmi wa mbeniko bũrũri-inĩ, harĩa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe anĩrĩire kũrũgamia wendia wa ndawa cia tũtambi makĩria ma mĩthemba 50 gũkũ bũrũri-inĩ, iria itetĩkĩrĩtio mabũrũri-inĩ mangĩ ĩndĩ nĩ ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ. Watu wa PPCB, the Pest Products Control Board, wameniletea list ambao ni ya products, chemical products that we have been importing from other countries for use to control our pests. Now wameniambia about 50 products. We are going to stop the importation of over 50 products that are now going to be made with the pesticides here in Kenya. Kagwe augĩte ũrĩmi wa mbeniko nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ, akĩrĩra arĩmi kũrĩ na thoko ya mbeniko bũrũri-inĩ. We were planting 70,000 acres, 70,000 acres of pyrethrum. Today we are planting 10,000 acres, 10,000, from 70,000 to 10,000. We want to go up again. Pale tulikuwa turudi hapo ndio tuwe number 1 again in the world. Kwa hivyo soko yenu hata sio Ulaya sana, soko yenu itakuwa hapa Kenya. Magavana Susan Kihika wa Naikuru na Kiariba Dirisha wa Nyandarua arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩmorĩtie ministry ya ũrĩmi ĩkorwo ĩkĩagĩrithia makĩria ũrĩmi wa waru na iria nĩguo arĩmi mahote kuona umithio ũrĩmi-inĩ ũcio. Nakuru County, we have been at the forefront and we continue to be katika revival and promotion of pyrethrum farming in Kenya. Kwa hivyo nyinyi wakulima naendelea kuwauliza mwenye ako na shamba yake kata tu nusu, just do half an acre ya pyrethrum, and I believe kwa ile pesa mtapata kwa hiyo you will go reducing the other crop ili muongezee pyrethrum, kwa sababu kabisa itaweza economically it's very very good na inafanya vizuri Nakuru County. Kuna mwenzangu hapa ameongea kuhusu viazi. Tuko na shida katika nchi hii ya mbegu ya viazi. Shamba iko, mvua iko, wakulima wako, lakini kuna shida ilitokea ya magonjwa ya viazi, na ninaomba serikali tusaidiane vile tunaweza ondoa hii ugonjwa na tupate mbegu ambayo itasaidia wakulima wetu. Serikali ĩrugũrĩtie ũheani wa mbegũ hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi wa mbeniko iria ikũnyagio icigo-inĩ iria mũmera ũyũ ũkũraga bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.